taũni-inĩ ya Nyahururu nĩ kuo igongona rĩrĩ rĩambĩrĩirie. Mũingĩ oro hamwe na anyiti itemi matiganĩte meyumĩrĩtie kwenda kũmenya maũndũ matiganĩte megiĩ rũhonge rwa magoti. O nginyagia njera-inĩ ya Nyahururu kũrĩa ohwo magĩire na kanya ga gũcanjamũra arĩa megwĩkinyĩtie. Majaji erĩ igoti inene magathĩrĩria mogarũrũku marĩa mekĩtwo magoti-inĩ gũtigĩrĩra nĩ maruta wĩra wao na njĩra nginyanĩru. The judiciary was perceived as a closed and mysterious institution, and hence the need to demystify it and open it up to the consumers of justice to have a glimpse of its inner structures and workings. Atongoria matiganĩte matongoretio nĩ gavana wa kaunti ya Laikipia Nderitu Mũrĩithi makiuga kũhingũrwo kwa mĩrango ĩyo nĩ ikinya rĩega rĩa gũteithĩrĩria kũnina guoya ũrĩa ingĩ makoragwo naguo wĩgiĩ magoti. We need to tell Mkenya kwamba do not shy away from the justice system. It is intended to serve you. Ona kũrĩ ũguo nĩ moigĩte atĩ magoti maya mombĩtwo gũtigĩrĩra a Kenya nĩ mona ihoto na ũguo magĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩra watho makĩrekereria itua o rĩothe. Ndio inakuwa rahisi, mwananchi anaweza jua ya kwamba accessing justice ni kama accessing development. Hĩndĩ ya igongona rĩu rũhonge rwa kũgitĩra ciana no rũhingũrirwo. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.